Itu ria kihane rigomeire itura ria Kimorori Maragwa kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mwanake wa ukuru wa miaka 15 gukorwo gwake nyumba eiteire na taiyire kiraga agithii cukuru. Ndeto ino ikiritwo mukonde ni munini wa Cibũ mwena uyu. Ari na mwanake ucio aretwo Daniel Mwangi na ni murutwo wa Karũng'ang'i Secondary School. Niguo ni aroneka ni akuite na eitite na tai iria ohaga riria arathii cukuru, na nindakiaria na Madam OCS wa Makuyu na ari njira okite. Igeria ria kuhonokia mwanake uyu ritina ciara maciaro guku kiriga kia mwanake uyu kwiruta muoyo gikirigithia andu a nyumba yake. Hindi mahinda maria nguruga njugukaranga ndicirugarugitie tu ri ni njiguire mbu ni ndaimbira nyumba na ihenya ndathi ndoria cwe niki ndakorania kigaragaria hau thi ajira wo indwigire thiini wa nyumba iyo na mwana ucio gutindano ni aitira nyumba iriku nyumba eno ni kuingira ri ni ngoria mwana agika atia akithukia ni uria ndimoire na iguru ndeta cwe na ihenya tondu ekwigaragaragia hau thi nake cwe nake oka amuru wa mugucia ki kumurekia haha horire-ini mwana ucio hati undu ungi no gukora horire ndathi uguo ngithii gwitana ri ndanu ngika murango uguo ri ndona uriri nduri mundu ndeciria ni kumeka atia oima ngithii gucokia murango uguo ri ndona mundu thutha wa murango arungi atia arungi uguo ngithii kuhutia hau ndore mucibi kiria ni kitaini yakiri ndaigua mundu no ngorwo irahura ndakiuga mbu ndariria ronanitie nacio tondu tuikaraga nake haha ona TV onagira haha agacoka ngamwira tondu thaa ni ciakinya ri wethi ukome nigetha hote gugwita. Daniel Mwangi na murutwo wa Form 2 cukuru-ini wa secondary wa Karũng'ang'i kwirikanite arari murutwo mugi muno guku aciari na arimu makiuga marari na mwihoko munene na mwanake uyu. Mwanake ha mathomo ni ari mwanake urari mugi muno ni tondu na thiini wa thukuru ya Karũng'ang'i ni uratuiga namba imwe. Iguo kwira ati anarimu ta muthenya marari na mucemanio maji thathiite kwaragio kiria ngenda mamwiraga wendi wetereire niwe tuconereirie githukuru ino oi ndano. Performance yake rari njega muno tondu usually thiini wa igeranio ciake ciothe ni arahotaga kunyita B+ and above. Ni mwana turari na mwihoko munene muno na ndiraigua ndina kieha muno. I'm so sad about it. Ukiri uguo mbeu njithi ni moritio matigakirage hindi ria magumirwo ni urito wa meciria guku aciari makihoyo kwaranagiria na ciana ciao mahinda kwa mahinda. Kwenda kuria ciana anake na iritu metikire kwaraniria na andu aria maikaranagia nao hindi ria mundu ari na gathina ka muthemba tondu ringi gathina ni kanini muno na wahota kwaria na mundu gathina kau ona mwagayana ugakorwo ni thina munene muno. Ciiko cia andu kwiruta muoyo no ithiete na mbere kuongerereka na gikiro kia iguru guku bururi-ini na riu ciuria nyingi iria irathi na mbere guthiuruka meciria-ini ma muingi ni hihi niki kiracungereria ciiko ici. Ngiribotera Njata TV kuma Kimorori Maragwa guku ni kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.